Thina wa wagi wa wikaro ni thina ukoretwo hutete muingi wa mabũrũri maria marakũra thirikari ya Kenya igitanya kunyihia thina uyu na gwaka nyumba cia raithi 200,000 o mwaka kuringana na President William Ruto. Kuona ti andu othe mari na uhoti wa kwigwatira nyumba iria thirikari iraka na ukia matũra-ini, andu aria mari na uhoti ni mahoetwo kunyita itemi hari guteithiriria aria hinyiriruku kwigwatira nyumba. Ta community twina jukumu ya kumenya ati thirikari ndirihota gwakira o mundu nyumba yake ya guikara, na nikio ithuĩ amwe aria aitu Ngai ahotithitie agaturathima na njira mwanya thiini wa community turona ni wega twemulate reciria riu ria thirikari riega. Itana riri rikitio thutha wa mundu wa wendi mwega kwiyumiria na gwakira mutumia umwe wa ciana 8 nyumba ya rumu 4 thutha wa gukorwo agiikara nyumba ya magoko iria iragũaga. Berari oro nini na nirakiri ciana igakorwo ni ikirite nginya nyumba iyo, na wa mbere ona no eraita no rakiuraga ona nekainama tondu ndiakiri na nyamu cia kunyita wega. Ni ikinya rigathĩrĩirio ni atongoria na muingi wa itura ria gwa Gacaũ wadi-ini ya Ruguru Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Na nĩngwenda gũcokia ngatho tondu muthuri ũgwĩtwo Solomon Maina ndamutumira mbica okire akinjira MCA uyu mutumia na ciana ciake ni ngwakira. Soro ni arutĩire na akiuga ni akunyitirira mutumia ucio tondu muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio. Iribotera Kameme TV kuma itura ria Gacaũ Ruguru kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi.